Thengio muno ugithi na mbere kwirorera Inoro TV ni wega mwiroreri. Thengio Njoroge wa Githĩnji ni mwako mwarikia na riu reke tuingire thiini wa ndereti. Twina governor wa county ya Murang'a Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata togoria na ukoria wa matura 2248 na namba itu SMS andu wa Murang'a othe haria muri ni njene mwendete Inoro TV na ni mukuria governor wa nyuciuria iria mugekorwo mwena cio. Governor Irũngũ Kang'ata mwaka uyu tutionanite. Happy New Year brother. Happy New Year. Kwega muno kwera atia? Gutie na uge. Ni wega uguo. Ni ndakena. Karibu sana. Asante. Mwaka uragutwara atia uyu? No trageria. Juge nyajiriria na ukiwisha ndothe a Murang'a nothe aria maragia ruge no Mount Kenya. Happy New Year. Na juge muthenya wa weekend Sunday. Ngeiria andu aria twari nao kuria mwena wa Gaturi mugeka Kiharu tugithi kuhingura dispensary twari innovated na MCU gwitwo Gathe na also andu a kundu gugwitwo Kabiti tauni ya Kabiti mwena wa Marago na MCA wa Utoshoba Smart City Program ya twikagira Kabro Fara na tugikira andu a Kabiti season ya maembe ni rajiririe kuguo meharirie ni tukwanjia kumoera maembe. Okay, asante. Good. Mwega maembe ma mugatwara ku governor twandikanire Girimiti na kambuni tainya iria cithondekaga season cithondekaga juice imwe itagwo Sunday Mango iharia Kabiti ni ya Muhindi iwe ingi ni itagwo Vats ni ya Mugikuyu koragwo Machakos iwe ingi itagwo Premier Foods ni kambuni ya andu emetaga Aga Khan na iwe ingi itagwo Kevian ya mundu witwo Kimani wa Rugendo ikaria Thika koguo twamenderia magathondeka juice mbere-ini kilo imwe ya maembe oka ciringi 3 no riu kuma mubango uyu woka murimi ni ona ciringi 23 kilo ya maembe koguo murimi ni arona kindu hena umithio niguo. Okay, mubango ucio bado ni ukaga na iria na bado tutirakenio ni bei ya iria uria huana onokorwo andu aria maguraga iria maugaga thina ucio nduri o Murang'a makauga thina ucio wi Nyeri wi Kirinyaga wi Embu kundu kuria tukuguragwo iria wega no Meru na Githunguri so ndegwite thirikari nene kiuga ni kuhe KCC mbeca nigetha bei ya iria ituike improve ketondu KCC improve bei ya iria nayo ni improvaga no so far mati mareka uguo riu ithuĩ tugerere kunyitira arĩmi aya nini na kumahe kanyamũ kanini getagwo subsidy. Okay. Na nĩ wega ngwete ati hekadi tureka kuheana na tũrekeire arĩmi airia na maembe mbeca no he thĩna maita merĩ ndĩrona. Wa mbere kwĩna arĩmi arĩa magire gwĩka renewal koguo nĩ marathi magakora kandi ciao ni blocked. Nĩ tuonire andũ meke renewal ũrĩa wagire gũka pore riu no meteire mwaka mwerũ twanĩrĩra twaheana chance ĩngĩ na he bata andũ gũka renewal county yanĩrĩra. Wa kerĩ kũrĩ mokire na magĩka renewal no hi magakora kandi ciao itiraruta wĩra. Group ya kerĩ yumanĩte na kĩndũ gĩtagwo rĩmwe marĩtwa mamwe marĩa twaheirwo particularly aya erũ matiabuatana na marĩtwa marĩa me ID na twendete tuthiaga tugacompare na record cia thirikari tũngĩona ID na rĩtwa itirabuatana tukamba kũrũgamia. Koguo group ĩyo ngũmera marĩthiĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo kũrĩa matũraga iria kana andũ a nduka andũ acio matũtũmĩre details ciao njega to rectify kandi ciao nĩ igũthondekwo thutha wa kiumia ta kĩmwe. Okay, good. Thank you muno Governor Kang'ata. Ira nĩ ndĩrarĩ na rũgano rwaku gũkũ ũhoro wa kambuni cia maĩ nĩ ũretĩtwo nĩ Senate tatheria wega ũretĩtwo nĩkĩ na nĩkĩ kambuni cia maĩ
mũngĩkorwo mũkĩũrania kũrĩa Mũrang'a? Well, ndietĩtwo atĩ na ũru nĩ kawaida gavana othe kaingĩ na kaingĩ magathiaga gũcokia ciũria. Ũcio nĩguo wĩra wa Senate wa oversight. Koguo ndwĩtagwo atĩ tondũ kwĩna ũru, wĩtagwo tondũ nĩ kawaida. No kĩũria kĩmwe kĩrakĩrĩ hau thĩinĩ wa report ya auditor nĩ ũhoro wĩgiĩ kambuni ĩtagwo Murang'a South ndĩrĩ yoka moko-inĩ ma county mũgarũ na watho. Ũyũ nĩ mwaka rĩu wa gatatũ kuma rĩrĩa twanjĩrĩire gũtindĩka ũhoro ũcio. Kambuni cia Murang'a nĩ 5, 4 nĩ ciokire, ĩmwe ndĩrĩ yoka yaugĩtwo Murang'a South. Ũngĩrora shareholding yao nĩ ya thirikari nene through rũhonge rwĩtagwo Tana Water. Koguo rĩ icio auditor nĩ oririe na Senate nĩ ĩroririe na tũramera ithuĩ tũtirĩ na power tondũ rĩu mahĩtia nĩ ma thirikari nene, na ndĩrakĩra Senate mahũthĩre hinya wao gwetha na minister arĩ ũkacokie nĩkĩ so far mĩaka 3 Murang'a South no yo tarĩ yoka moko-inĩ maitũ kĩwatho tondũ nĩo magire macaine transfer cia share na maũndũ macio mangĩ. Kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ ũhoro wa rũhonge rwĩtagwo WASREB rwa thirikari nene nĩyo regulator. Nĩ matindĩka kambuni ici mehithĩte ciongerere bei ya maĩ tondũ nĩ monaga 4% ya tariffs icio. Koguo ndĩrakĩmera ti kĩhoto atĩ mũndũ gwĩtwo WASREB nĩ Nairobi na gũtirĩ kĩndũ ekaga. Rũhonge rũu rwa thirikari nene kũ-impose raia tariffs igũrũ. Koguo ndĩramera ũcio nĩ watho kwenda ũthondekwo nĩgetha tũtige kũhotomia andũ arĩa maheo service icio. Wa mũico point ĩrarĩho nĩ Murang'a nĩ producer maĩ na momokaga Nairobi. Nĩ tũronire Narok ĩkĩheo mbeca cia parks ciao nĩ thirikari nene. Kajiado nayo kũrĩ Amboseli. Rĩu rĩ andũ acio makorire nyamũ kũu, nyamũ nĩ natural resource. Ithuĩ andũ a Murang'a tũrarehe maĩ Nairobi tũtirona kĩndũ o gĩothe, na he kĩndũ gĩtagwo abstraction fee irĩhagwo oco rũhonge rũnene. Mũndũ wothe ũroya maĩ nĩ arĩhaga kagoti fulani gwĩ thirikari nene. Ngagio kagoti kau nĩko kagĩrĩirwo goke kaunti ta Murang'a tondũ andũ a Murang'a nĩ makũbocwo mahande mĩtĩ, marore mazingira nĩgetha maĩ mathiĩ na mbere gũka kũndũ ta Nairobi. So again ũcio nĩ ũndũ tũtangĩhota gwĩkĩra Murang'a ũngĩhota gwĩkĩra thĩinĩ wa Senate. Okay, good. Koguo nĩ mũrarĩtiganĩria nao wega, nĩ mũrarĩkanĩirie ndũrarĩ nao. Tondũ niĩ ndiendakuonanga ũkinyĩte mbere ya Senate ũndũ ũcio ndarigĩtwo gwathiĩ atĩa. No nĩ kawaida. Nĩ kawaida. Good. Hĩndĩ ĩno twathiĩ thigũkũ gavana rĩ, thigũkũ no ya Christmas na mwaka mwerũ, he indo ũraheaga andũ a Murang'a gĩa kũrĩa kana gĩa gũkũngũĩra thigũkũ ya Christmas. Mũbango ũcio meciria mau maumĩte kũ ma gũtuga andũ hĩndĩ ya thigũkũ, na andũ amwe moigaga kwa andũ mahũraga ũtano ũcio? Okay, no wega andũ manyite atĩ kũringana na mũtugo wa thirikari cia counties, every December county nĩ yagĩrĩire ĩtugane na no mwaka gavana akie mũtĩ twĩtaga wa Christmas. Tini ndajia tradition hiyo ĩtũire kũu mĩndĩ na mĩndĩ, na warĩkia gwakia mũtĩ ũgacoka ũgatugana. No rĩu andũ arĩa mabenefitaga through that aingĩ nĩ hau taũni harĩa gavana harĩ ũndũ ũcio. No rĩu tukiuga ihi nĩke tũkĩũtware kaunti yothe. No ndikwenda andũ marore kiu kinini twaheanaga. Kwĩna andũ maugire ihi gavana no atũhe kanyamũ kanini mũno, mũtu ũmwe wa ngano nĩ kĩndũ kinini mũno. No wega mũndũ kũrora ũguo, no hau tiho ũhoro warĩ atĩrĩrĩ, nĩtũkoragwo tũkĩheana mbembe na bataraitha o kĩmera, na
nä tå geretie njä ra nyingä nä getha tå kinyä re andå aingä na andå mage kåguana ta makä heo ta maratindäkana tå kä anjä rä ria na kå mahe na locational level kåmwe gå gathi wega kåmwe gå kagä a na ngui makä njä ra ihä rä u cirehe primary-inä kå rä a tå thuranagä ra kåmwe gå thi wega kåmwe gå kä gä a na ngui ngaigua ripoti atä nä kå imagine Murang'a å rä igana nä getha indo cikinyä rä ngaboco rä u ndä citware mbere thikå igä rä ithatå kamå magä rä te rä u ngacoka ngåigua ihä cireire cigä kuo na nduthi å rä a ndä raigua nä makauga ihä tå kinyä ra kuu twakorana nä ithirire rä u rä nä ihithä two handå rä u å ndå å cio ngä rigwo ngwä ka atä a nä ho rä cia rä okire tondå Murang'a nä twä hå thä ra ya gwä ka na maå ndå kä digital ngira anake acio mathondekaga digital systems icio tå thondeke må tambo no rä u rä må tambo wathondekwo tå kä ona ti kä hoto tå kaå rehe hä ndä ya mbembe tondå nä na å gä e na mageca hä ndä ä yo ndä å gerie mbere tä mä taga na gä thå ngå piloting nä getha ndona mageca rä mathondekwo kamå ira twä kä te atä full force rä u ä no ä rarä tå kiuga rä u ke tå taime hä ndä ya Christmas tå heane kä må tu å cio nä getha korwo tå kuona mageca rä tå rå nga na nä ma nä tuonire mageca kå rä andå maugaga ihä nduka ä rä a å ratå twarire ä kå raya ona no njuge list ä twä nayo out of andå kä ndå ngiri fact list ä korwo na andå ngiri 135 twarehe må tambo igeca rä a mbere tå kä ona kwä na andå må ndå ena gä bandä kä mwe no andä kithä tie namba igä rä ona macio nä mahä tie namba ä yo kä amba kä nyiha tå gä coka tå kä ona andå angä twathiä through tå kona andå acio tia gå kå gwitå Murang'a namba ä yo ningä kä nyiha yå ka kä ndå ngiri igana rä a 19 andå acio ngiri 119 tå kä mandä kä ra message tå kä mera thiä nä må gä re må tu andå maumä rire mokire andå ngiri 73 ngiri andå aya ngiri 73 rä then aya ngä tå kä ona reke tå må rie kana bado no makenda mbembe ona angä korwo matinagä ra må tu andå akä ngiri ta 11 makä respond koguo rä u twä na list ya andå ngiri 85 arä a rä u tå kwanja gå bangä ra å horo wa bataraitha na kä ndå twätaga na mbembe na rä u marä gä raga na digital ti thukuru marä thiaga kå rä kå u kwa andå a twätaga merchant endia nduka må ndå agathi na thimå yake akakanya akaheo akanengerwo kä rä a kå gä rä te akaneo mbembe mbegå kana bataraitha good na kwä na riua Murang'a nä kwaru mono mwä ciragia atä å horo wa kå rä ma na maä okay kumwe na kumwe nä gwä kä rä two project icio imwe nä county imwe nä National Irrigation Authority no of course nä njå tå tirä kä tie wä ra å cio nä thabarä ä ho nä getha hihi tå korwo twa strengthen kä ndå gä two irrigation neguo good hena å ndå governor å kugä te wa Gaturi dispensary na harä message ingä acoka yoka ha ndona ha ya Mugwe dispensary he må ndå kå njä raga ngårie yes ya Mugwe dispensary kama bado iko on the plan engineer Theuri wa Mwea kuma ya Mugwe Mugoiri dispensary ciaku cina ndawa na teno ä må bango-inä njuge nä getha tå rehe harmony gatagatä ka county na MCA nä tokire na må bango wä tagwo community projects koguo må ikari agire arie na MCA wake nä we gå tå rehera kä ndå gä tagwo priority nä kä andå marenda koguo ngwä hoya må thuri å cio wa ya må gwe maranä rie na MCA wake tondå every ward twakorwo tå mahete rå tha matå rehere projects worth kä ndå 30 million no gå tuä ka rä u imwe cikä rä basarä imwe ci mä thako imwe ci maå ndå ngå rani koguo rä priority ä yo ingä enda ndä mwä nyihä irie maranä rie na MCA
nigetha one kundu guothe ni mateithanagia nao mujumbe tarugu guo turari Gaturi ni MCA wa Gaturi gathe wanjirire nitwike kaundu gaka isugo guori ni wega thaithe no okorwo ni akona injaga na community injaga ithuĩ tutiri naki na pingamizi oso horo wa dawa njuge nĩ mbeca cia dawa ciagire ciume gwĩ SHA tondu andũ moka twamahe ũtungata tucokaga gũ claim SHA njuge kwĩ hĩndĩ nda complainĩte ngauga kwĩ milioni 200 na no rĩu mbeca icio nicio tũkĩhũthagĩra kĩrĩha kĩ kũgũra dawa okay ndikuga itirĩ ho tondũ tugeretie harĩa Ngai agũtũhotithia no bado nĩ njũĩ kũrĩo tũtikinyĩte harĩa tũngĩenda tũkinye thĩinĩ wa ũheani wa dawa ngwĩhoya SHA tondũ nĩ twacemanirie tũkĩaranĩria na kwĩragwo kwaranĩria nĩ kwendana nĩguo hihi nĩ makakinyi nĩ magũconsider mathi matũrĩhĩte thiri ũcio nigetha tũkĩhote gũkĩona ona tũthendi twa kũiyũria dawa ũrĩa ithuĩ tũngĩenda. Good. No mũndũ na yũria atĩrĩrĩ Gavana Irũngũ Kang'ata Kang'ata kĩa ĩkũ no ĩrathiĩ na mbere ta rĩu SHA tuona ĩiyĩtwo bilioni 11 nĩguo ngathĩti ũmũthĩ ya Daily Nation ĩroiga na ĩiyĩtwo nĩ thibitarĩ ici nene na thibitarĩ cia andũ kĩũmbe thibitarĩ cia makanitha itirĩ na claim cia maheni. Kang'ata kĩarĩ okuo ĩkuo yũkagĩra ha tondũ twĩna nginya SHA Kang'ata kĩene mũne ngirimiti gatagatĩ ka Murang'a na NHIF na rĩu SHA na twandĩkanagĩra tũkerana ithuĩ Murang'a county tũkũmarĩha mbeca ici o mwaka nĩ milioni ta 240 tucoke tukamahe list ya andũ arĩa twakava aya moyagĩrwo o primary kũringana na criteria ĩrĩa tũsetaga o mwaka nĩ njũĩte andũ othe a Murang'a tũhete nĩ ũndũ wa ũkunderu wa mbeca no nĩ njĩraga andũ a Murang'a onawe tarĩ kandi ĩyo nĩ ĩgũteithagia tondũ tiga nĩ kandi ĩyo kwĩna andũ aingĩ mangĩendetie ng'ombe na mbũri na mĩgũnda na koguo no ũcio mwenzako enayo na we ndũrĩ mũkenagĩrĩre tondũ angĩrwara nĩwe ũngĩtagwo Harambĩ ũmwĩkĩre ũkamũteithĩrĩrie no rĩrĩa tũrĩkĩona mbeca rĩ tũrĩthi tuongereire andũ koguo ĩrĩ oho na ithuĩ tũtirĩ thirĩ wa SHA nĩ tũmarĩhaga koguo o ũguo tũramarĩha nao tũkamera tũnyihĩtie nao matũcokerie kĩgĩna gitũ kĩrĩa tũclaimaga through services iria tũheaga andũ a Kang'ata kĩa na andũ a SHA aya angĩ. Mũndũ no eyũria atĩrĩrĩ Gavana mũrĩhaga na kĩ tondũ ta rĩu kiumia kĩrĩa kĩngĩ tũgĩthoma ngathĩti haha tũronire kaunti nĩ irakayaga ikoiga ititũmĩirwo mbeca cia mĩeri ta ĩrĩ kuma kwĩ thirikari nene mbeca iria mwagĩrĩirwo gũkorwo mũgĩtũmĩrwo o mweri 15 cia o mweri nĩ gwĩtungumania nĩ rĩu kwĩragwo ng'enda thĩ ndiagamũtegi thirikari nene nonaga ta ĩbata na devolution tondũ njiguaga mbeca cianyu nĩ ciaragĩrwo mũno. Well nguga whether ĩbata rĩu acio nĩo mangiuga wega tondũ nĩ magĩrĩirwo gũtũma na he watho ugĩte matũme mweri 14 o mweri na kaingĩ hihi matikinyagia thikũ icio no hihi rĩrĩa nĩ ndĩenda kũigua makĩcokia kiuria kĩu wegega nĩwonaga ta mamũkuaga na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire. Of course he handũ thirikari agĩrĩire ĩke tondũ nĩ watho ugĩte tini atĩ matũme mbeca icio mweri 14 na nĩwona rĩmwe nĩ cicaragĩrwo mweri yakĩonete mũkĩnegena ona mũno makĩria ona tigerirwo na program icio ta nĩ gũkorwo atĩ aruti a wĩra cia gũtũmwo no mũhaka ũmenye kũrĩa ũkũmarutĩra mbeca ndũngĩthire mũruti wa wĩra gũtirĩ mũcara mweri tondũ itiũkĩte na nĩkĩo wakoragwo na mbere-inĩ aruti a wĩra maikaragĩrio mĩcara mĩeri 3 mĩeri 4 ithuĩ tũhũthagĩra njĩra citũ tũkaensure nĩ mwamarĩha of course also ngacokeria Murang'a ngatho othe
nĩ ũndũ wa magoti marĩa marutaga tũmĩtaga na gĩthũngũ own source revenue tondũ njĩra icio mekĩte nĩ matũmĩte tuonage mbeca atĩ ona cia Nairobi ciaga gũka at least cia Murang'a nĩ igoka iria andũ twarogota rĩ nĩ cianyitĩrĩra mathĩna ma andũ a Murang'a na Ngai angĩteithia tũthi na rate ĩyo tũrathi nayo rĩ hihi tũrĩkinya handũ tũkorwo twĩ county more stronger tondũ tarĩu twakũria Murang'a ĩkĩrogota milioni 400 milioni 500 o mweri thaa ici tũrorete kĩndũ 1.5 billion per annum kana 1.6 billion tũngĩthi na rate ĩyo koguo ndĩmacokerie ngatho andũ a Murang'a. Okay, good. He ũndũ nyonaga mwĩkaga inyuĩ magavana kũrora ciana ici cia natharĩ ndĩrona irathi iria mũraka irathi nĩ thaka nĩ njaga kũhana rũraya twana tũkona nĩ tũkenu ũndũ ũcio nyonaga magavana mũgeka nĩ kuga ciana icio nĩ mũgũcihe irio ũcũrũ ona itumbĩ nĩ marĩaga na twana nĩ twega twĩna afya no mwarimũ ũyũ maroraga nĩ akoretwo akĩndũmĩra message haha akĩnegena ndaroretwo wega nĩ inyuĩ magovernors ndirauga tu gwaku Murang'a ndirauga na county cingĩ tondũ nĩnyonaga message mwarimũ wa natharĩ akĩnjĩra nĩ mwaregire kũmwandĩka mũcara mwega na hiyo na permanent and pensionable nĩ mũreka wega gwaka irathi kũrora kana hiyo nĩ sawa but mwarimũ wa mwana ũngiuga atĩ hau gavana Kang'ata tondũ nĩo manjĩraga haha no nĩ wega na nĩ marutaga wĩra mwega mũno na tugaga mwarimũ rĩmwe nĩ ahuanaga na tangĩkĩra mũciari tondũ nĩ ũragĩtinda na mwana nĩ mathaa maingĩ na ũgĩ ũcio aheaga mwana nĩ wĩra bata mũno na research nĩ yonanĩtie mũthingo wa mwana wa natharĩ nĩguo ũtũmaga mwana mĩaka ĩgoka akambata kana agĩkwambata koguo tũgacokia ngatho nĩ wĩra ũcio nĩ ingiuga thĩna ũcio umanĩte na itũmi igĩrĩ gĩtũmi kĩa mbere nĩ watho he watho wahĩtũkirio mbunge na gĩthũngũ twĩtaga Public Finance Management Act PFM Act ukiuga county ndĩkanarĩhe mĩcara makĩria ma 35% wa mbeca ciothe iria ĩnacio county nyingĩ nĩ ciunĩte watho ũyũ ona Murang'a tũrĩ niĩ ndakorire thĩinĩ wa mbeca ciothe ciroka 52% more than nuthu ithiaga mĩcara na o mwaka auditor nĩ akũragia kĩũria kĩu Senate nĩ ũragia kĩũria kĩu nĩkĩ mũrathi mũgarũ na watho then ĩyo ĩmaanishaga ndũkoragwo na njĩra nene mũno ya gwĩka atĩa ya kuongerera andũ mĩcara tondũ rĩu rĩ wakĩongerera andũ mĩcara rĩ ndũgũkiuna watho na nĩkĩo ũkoraga kaingĩ rĩmwe counties andũ maritaya county itiandĩkaga andũ angĩ erũ ona Murang'a ũngĩroraga the only sectors tũgeragia hihi kwandĩka andũ no igĩrĩ mainly one ECD 2 health sector madagĩtarĩ atingĩ nurses na mũndũ ũgwĩtwo clinical officers andũ acio no ũngĩrora ona ũrĩa twanjagia kũmandĩka tũbacagwo tũmanjie meta interns tondũ natwende tũmanjie direct me contract kana kĩ no rĩu rĩ warora mathabu maku ũkona makaga kũingĩrana rĩu kwĩna mwĩhoko mwĩhoko wĩho tondũ romu ndĩakirwo na mũthenya ũmwe koguo mwarimũ wa natharĩ no akarĩhwo wega no agaikara wega no of course no mũhaka tondũ rĩu rĩ ena kĩhoto nĩguo nĩ akarĩhwo wega nĩ agaikara wega no mami nĩ anjĩraga ndĩ mwana mũnini ndũngĩmira no hae ndũngĩmira no hae ndũngĩka maũndũ merĩ at the same time na njĩra nĩ ĩmwe maũndũ mendaga gwĩkwo na kĩ na mũbango koguo ĩyo nĩ issue tũramĩrora kũringana na ũrĩa county gũthiĩ yongereire kĩgĩna kĩayo
nĩ gaboco nĩ gathi gĩconsidaga also nĩ wega andũ ma understand nĩ mũcara titaguo na mũndũ ũrathondeka kĩrathi nĩkĩ mwisho wa mweri Ndĩha. mwisho wa mweri Ndĩha. no nĩ mũndũ wa kĩrathi nĩ akagoka mwĩra amba wiki atĩa Aterere. mbeca itirĩ cireka atĩa Cirauma. koguo umenye mũcara tita kĩrathi andũ metagĩrĩra. Aya, good. Ndĩrenda tũthiĩ ũteti-inĩ no mbere ĩyo rĩ ndĩrarwo nĩ Mr. Jogon avocado Murang'a nĩ rĩ tonga mũingĩ mũno wa avocado especially kũrĩa Kandara na Gatanga. Poor markets from different buyers, middlemen are the ones who benefit while young men harvest the fruit through theft. Hihi ũgũteithia arĩmi atĩa avocado kũrĩa Kandara na kũrĩa Gatanga matunda maya nĩ maraiywo mũno bathĩ ona kiumia andũ nĩ maramagwo gũthiĩ kanitha nĩgetha magitĩre matunda mao na exploitation ya middlemen. County he ũndũ ĩngĩingĩrĩra andũ aya mateithĩke makĩria aya marĩmaga avocado Murang'a ona matunda marĩa mangĩ. Wa mbere tuge miaka ĩrĩ through for the last 2 years county ya Murang'a nĩ attracted iganda nyingĩ mũno cia kumira na ku export avocado mũhuano Kate ĩrĩa harĩa Keno na ingĩ ciho na nĩ ũndũ ũguo Murang'a nĩ ũndũ wa that market kũhingũka ĩgatũma Murang'a at least bei ya avocado ya bambatĩre no mathĩna mamwe macio na manyihanyihe tũngĩhota kũhe hinya union ya avocado nĩ tũramĩakĩire pack house harĩa Ng'araria rĩu rĩ njeteire nyone kana nĩ union nĩ gũka na meciria ũrĩa ingĩtũma pack house ĩyo yagagĩre na mamerani ithuĩ ta county government onoko nĩ tũrakire tũngĩenda arĩmi o enyewe mamerani nĩguo tondũ o nĩo moĩ harĩa kĩramahihinya. Good. Kairĩa tũrahirwo tũmaĩ rugarĩ nĩ waingĩhire mũno governor rĩ nĩ ũkwarĩtie ũhoro wa Cabros smart city mũrathondeka wĩra ũcio ũrarutwo atĩa tatwĩre anake nĩ marateithĩka na mũbango ũcio Cabros iroimako tatheria mũno mũbango ũyũ waku wa smart city kũrĩa Murang'a na Murang'a mwĩ mbere reke ngwĩre ngũkwĩra nĩkĩ. Okay, programs ici cia county nyingĩ nĩ tuonaga kĩhoto tũigananie tondũ rĩrĩa twaheana indo ta mbembe bataraitha inua mkulima mũikari wa taũni nĩ nake kaingĩ ndeka maũndũ macio so idea nĩ yokire nake mũikari ũyũ wikaraga urban area rĩ nĩ atĩa tũngĩka nake aigue nĩ akena so one tũgĩũka na idea cia automation kũmũnyihanyihĩria gũthiĩ kuona andũ a thirikari akarĩha maũndũ na thimũ na idea ĩgĩũka kũmũthondekera smart city gwĩkĩra rami na kabro mataũni-inĩ make koguo Gatanga tũgĩkĩra taũni ya Gatura Kĩrwara Ndũnyũ Chege Mũkarara Gatũnyũ na harĩa Kĩanda mwena wa Kakuzi Mitugi na Kaguku ya twaria Greystone haya Kandara tũgĩkĩra Gacarage tũgĩkĩra Kabati Kagundu Mũruka harĩa kanitha wa Katholiki Gaicajirũ nĩ hĩndĩ ĩrarĩka Maragwa tũgĩkĩra Zapka Keno Makuyu hanini Kabiti nĩnjũ tinarĩkia tũgĩcoka tũgĩthiĩ Sabasaba na Maragwa taũni nakuo Kĩgumo tũgĩkĩra Kangari Kambĩ Mũthithi Kĩrere na Ngoda kũndũ tũgwĩta Kĩharu tũgĩkĩra Murang'a taũni Mũkũyũ Kahatia Kĩrogo na mwena wa Gaturi Gakũrwe na Wajengi nakuo mwena wa Kangĩma tũgĩkĩra Karũgia Kangĩma Kanyinya-inĩ Kĩhoya nakuo mũico mathiaga tũgĩkĩra Kĩrĩa-inĩ Kamacharia nĩ hĩndĩ ĩrarĩka Gĩtugĩ na Kaĩro na Kamũne
So at least kuria kwina thoko iria major. Of course ndaje kuona andu angi kundu kwiduka ingine ni andu makinjira iyo no kugwitwikira gwira andu gweterera tikuinaina neguo meterere oguo turithiaga tondu ni ku imagine gwikira mina kabro re cigoro county rafoso iji sacrifice muno guciikira koguo ngera andu turenjagia na thoko ici nene tugathi twikirite kahora andu akahuro kiharo ni njui ni madindika muno ni merete timariganirwo ni njui yo ni tenda yao ni rahitukire na also mwena wa Mununga mwena wa Kigumo ni gwikirwo. Good. Ndena chulitha tuturikia governor ciegi uteti wa mbere ni uroni uria kurathire kuria kanitha wa witima ICK kuria Othaya Nyeri gwitomwe watongoria kuma Kirima-ini undu ucio urawoire atia? Tiwega ona hanini tiwega ndio ti undu mwega ona hanini giciko gitwo giciko ndogo guo tondu wa mbere turi Kristiano na okohe handu tuheaga gitio ni kanitha tondu hau niho witikia witu ugite Ngai ari na tuthia kunoro uhoro wa gutuika andu wega. Wakeri na njuge iyo na hihi wa thamakiria ni ciana na atumia aria me thina wa kanitha iyo maundu macio ndironire ati nginya ngarithathi ni ciarathagwo tonire ingiathire guthe mwana no ne ingiathire yurage mwana kana ike mundu mururi ucio ti undu mwega ona hanini. Also bururi uyu twina kindu gitagwo democracy mundu gwitwo Matifa wa Jindo na Rufia matiathire committee nigetha tuthondeke society teno iri ati tutire he andu chance cia kwiharia na ni ngira utati ni ndionaga wina ngurani na mundu igite M-Pesa dukeno no ngiakaiga M-Pesa dukeno andu acio matihitanagia uri ku treat customer wegega niwe wonaga client aigi same logic no utati I understand aga ho ayatati maga kuona mani mashidano ma meshiri neguo koguo ni ndinono nducio imwe ona hani nondo ora ukomithia thengio producer rajira twina ndaka kenda nigethe kinya thaa 3 kiuria kiu kenge governor Irungu Kang'ata nikia icera ndironire rirokitwo State House ni atongoria a UDA kiama kiria mwathuri ona kio kia UDA atongoria a bunge marari kuo MCS marari kuo na atongoria we aingi no ndarora ari tondu ne ngukirora ninyenda ukifuata maundu maya ari ndina kuona State House governor wa Murang'a ndinona governor wa Kiambu Kimani wa Matangi ndinona governor Kiarie Badilisha wa Nyandarua ndinona governor Mutahi Mwalimu Kahiga wa Nyeri ndinona governor Irungu wa Laikipia kai nigwitwo mutanetwo kana murari na inyuha kamucamani rege kanyu handu mukinywa cai handu kana niki mwarigire guthie mucamani wa UDA State House uyu urari kuo iyo president ria twathurirwo na giuka Murang'a ni ngore cia Murang'a he kaundu atwirire wega muno na kari kega kiuga inywe governance mu concentrate na maendeleo na muikarage guku na riu ni mahitia makwa ni gwathika tondu ria twakirirwo guo ri ni nduire hau nduire Murang'a ngigeria haria Ngai akuhotithia gutindika Murang'a koguo ri ni ndehera meciria-ini macio na ndonire maundu ma ni wega kuhingia that pledge ati twambe tu concentrate na ki na kuruta wira na tondu wira ni muingi na ndurikite ri na Kenya be concentrate no juge maundu maya ma one term na two term ni mega muno tondu tetini utumaga bururi uthi na mbere atumenye rucio rwitu ruhuana ati no gira one term na two term cigukorwo na ithui
mwaka umwe na mieri 6 no kirathi kiu kia nathari itura hau midi na midi neguo nema thibitari yo kana dispensary yo igwako igutura miaka mingi one term na two term ni kindu andu marake na kia gwitu no farata icio cia kabro cigutura hau kaida kara aria magoka thutha witu hihi uria mageka ni kuripia kana kungongera mundu none tari kwehutira murehutira kiama kia UDA tari guthama tari kwehera murenda kwehera ku ta mutarenda kugwetanio nakio ona ndia marari na ithurano ni igura president akiuga atongerege matirae na shughuli tokoro ni gacira murethaga 2027 governor Kang'ata no ni nda kwira hakwa na gwira hi atongerege monete hi ma concentrate na development tondu ni njui muikia kura uria raga maundu ni ngira particularly ta ici cia governor undu uria wonaga wa bata muno ni kana ni rageria kumutindika na gukana idea cingituma aume haha akinye haha na njuge uria ndauga ati uteti uhuana ari mutari ruhuho ni guka no riuri maundu macio mangi county ciekaga macio magutura kaida karaya na aria magoka kurora njiaro ici ciana citu cigiturora ria cigakociria andu onene ndigwiciria cikaroraga maundu ma one term kana ma two term makaroraga kiria mwekire keke mateithia ri mweko ria meko mwariku ni urona ta Murang'a kuroneka Murang'a tokaruga mawika governor ni ndarora tondu ndire ndona andu meyumiritie uria muracindanaga nake Jamureke Kamau na pole sana ni akurirwo ni mamu wao arabire ta kuya live yake uteti ungiuga atia na Kenya jeririe na kuheana rabirabi ciakwa kwi my friend ugwitwo Jamureke Kamau juge ni my friend wa kaida karaya muno na juge ni muthuri tuturainie nake kumaria twari bunge nake akaida giki na ningumwariria na thimu ngigeria kumwira pole ni undu wa kaundu gaka na twinake muno nigetha tumunyitirire thiini wa kaundu gaka huanikite ka muciari wake juge hakwa ni ndienda kaingi na kaingi kurora acio twa compete nao na ndimakua tari thu jui kira gifata muno ni ideas he mundu ugiri ati andu aria maroraga andu angi acio ti atongoria aria ni maroraga ideas no ti kurora andu angi nekio tanyere ihenya ria kuria we urarua na mathina ndurarua na mundu kiumbe neguo na ni njui guti mundu tabingagu na tondu no ni democracy na ni gukomi moke matopos na utindu tungika itwatiri itu ni ria neguo ria muingi asante thank you muno governor na wagithio muno ni Martin wa Murang'a Shuttle ajira geithia governor ucio witu ni araruta wira thank you asante sana tuma na governor Irungu Kang'ata kuma county ya Murang'a nundu wa mathaa reke tukinye hau nigetha ndiritwo ihura na Michael Njenga maingire na tafarira ya Kimuri nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na titaguku ate titaguku kwa Inoro kumagwo tidia wega.